end, it will be rough, I can tell you. Because that criminal gang cannot be allowed anywhere in this country, any day. And I want to ask these people who are organizing these young people, if you have a problem with President William Ruto and me, why don't you come and face us? Wachana na hii watoto. That you are trying to revive a criminal gang to intimidate us, to make the country ungovernable. And these are people's children. These are people's children. Why can't you bring your own children to face us? Si wako na watoto? Watoto wao wamepeleka Yala to the assembly. Wengine wao wamewekea biashara. Wanataka kutumia watoto ya watu maskini hapa katika mlima Kenya, that they can use them to come and undermine government. They can use them to come and threaten our women. They can use them to come and extort money from business people. They can use them to come and disturb our young girls. It will not happen. Take it from me. And if they want to try, no problem. But I want to ask our parents, please talk to your children. Matigatwaroge terega-inĩ kĩu. Na we angĩkorwo biũ ciana ici citũ warekererie njohi ĩnine ciana citũ, ũkĩrekereria njohi ĩrĩa yothe njũru ĩrehwo gũkũ mũciĩ kũrĩa we umĩte, ũkirĩte tu we ũkĩnyua njohi, andũ arĩa othe wandĩkĩte wĩra nĩo marendagia kuona, nĩagũkuona we ndũrĩ na bata na ciana cia mũtumia ũngĩ, ũrĩ ũbatana ciaku. Na no wega, gũtirĩ thĩna. Banga ũrĩa ciana citũ ikũragithio, ũcieheni, ũciehe mbeca, ũciĩre ikang'ethanĩre na thirikari nĩgetha ũciĩkĩre ũgwati-inĩ, nĩ ũndũ wa kũnyarara athĩni na kũmamena na kũmaira. Ndũngĩona ciana